te kia guapa tunari. Ye no ke te go tu kira na tu kono ge tu pago ke te mere na tigana. Ora ire ha muende kia guapa tunari. Kaire tunare ke no ke. Okay. Sha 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 sha. Wahigo leile ngoro. Iyo horota muhondo rengaya rĩrĩa ona takirie gũkũ imenya thĩna waku iwa wendo na tondũ nĩwerirĩte kĩambo gĩkũbatithia imenya thĩna waku njoĩ iwa wendo na tondũ nĩwerirĩte kĩambo gĩkũbatithia ekĩaguo hokotithari gĩthinũke nĩgũtukire no tuko ndũgĩtumagwo ĩmĩrĩra tigana Ora ire ha muende kia guapa tunari. Kaire tunare ke inoke. Kapil. Kapil iko pale. Adona gwene pane. Ohana ya dona matia ime tage kwana mokoko. Itekera tuendane. Ona kono nenda ikuhua gathoni tondo oimaga cuku gitekera twendane ona kono nenda ikuhua gathoni tondo oimaga cuku tekiaguo hokotundari yehinokia nĩgũtukire no tuko ndũgĩtũmagwo nĩmĩrĩra tigana tora irĩ hamwe ndekiaguo hokotundari kairĩ tundarĩ Shamwara. Yeah. Wageriwe. Wakerai. Yagogiria maithori. Tutigane wetekere kuinuka na rũciũ roke cukuru. Wendo wakwa nĩ waku. Ona thiĩ kũnde ĩtihire na maitho kairĩtu ndigagũthi. Wendo wakwa nĩ waku. Ona thiĩ kũnde ĩtihire na maitho kairĩtu ndigagũthi. Ekĩaguo hokotundari. Yehinokia nĩgũtukire no tuko ndũgĩtumagwo nĩmĩrĩra tigana ora irĩ hamwe ndekiaguo hokotundari kairĩtu narĩ kĩinũke Kapil. Etagwo Sami wa Kiambu. mũndũ nĩ oragia Na twĩna ndagĩka nini cia Remesha Maisha 52524. kairĩtu kahanjoi ina ng'ongu wanyendire kĩhinya ngĩremwo gwĩtire wanyitire njohero kwĩhũgũra ngĩona etie maitho kairĩtu torenda wanyitire njohero kwĩhũgũra ngĩona etie maitho kairĩtu torenda ekiaguo hokotundari gĩthinũke nĩgũtukire no tuko ndũgĩtumagwo nĩmĩrĩra tigana ora irĩ hamwe ndekiaguo hokotundari kairĩtu narĩ kĩinũke Yende sana. Shwa. Shwa. Tonyina mamamire kumia hakuo iretangone hawa sitio na maki wakuo na thira torea Herode enie waruta kuo ni atherio harĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina enie waruta kuo ni atherio harĩa rĩte na nĩ makomatika mwana Shama. Yende sana. iria cia njoronda karĩ kĩgĩkĩ onire na thiĩ California mũnyeni wakwa koraga mathani ta Musa nyina orĩrĩa tima kwamina hũ amerio nĩ thĩ kana thani marĩ na kora nyina orĩrĩa tima kwamina hũ amerio nĩ thĩ kana thani marĩ na kora
kukia dutu othie kia bogo ibaito airimu nake kunera kareti kare ngoro yakwa nake guthome nagatimba ya ngoro yakwa koro ukiriganero takere ndeigĩte kuria nakuja nguoere koro ukiriganero takere ndeigĩte kuria nakuja nguoere kuyoa mwenyendi wakwa endaga uiroka na mai ende kore iroha ngari ya ndithoro no ngekeronga yawe turu no kunoko na mucia ayaga negwa bia kene no tiakari ona etwa sira wetire ona mucia ayaga negwa bia kene no tiakari ona etwa sira wetire ona etwa sira swa Kona tawa ke tona bao de agosua torete ya baya muri ya de kiangoma era viva gona mainoria na kare ya kona tugo ya la kabeki ina karanyo na bedera tariri waku ore ara ke tiria o dia bukero keisa ina karanyo na bedera tariri waku ore ara ke tiria o dia bu ne alumano no sawa shaja watu wate mokera beleise ekiona mira kwero diambora nekeleria podidore one meme na oe morio na doni na ngaragu na mwetereri mwandware aga mugwatio murika ewatagere na maneru nendo angu donire dienyaru muga mudika ewatagere na maneru nendo angu donire dienyaru muga ina mami nakoigana niana ciana iria ciarumire isasi kwa ciana ambote koruma maito inakerumire na igoro no ndakura imera othia mumu ukweni no idemo oyo ndwete maito aini no thie nake yesiare anyu na othia muno idemo oyo ndwete maito aini no thie nake yera othia mwekere cio shwa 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 ebo gidi wa Inooro TV Inooro FM thĩinĩ wa ceceni namba moja ienda gĩkuha tendũra ima gwakwa imatona watondu turokete nawe kuhora rogo kĩogucia na ndĩrakwĩra rũcinĩ ukira tene tondu ndingĩenda kũmenye kĩona tũraire nawe ona niĩ ndingĩenda ona ndũngĩenda nĩma aya ya wĩthambe ũinũke kwanyu wĩthambe ũinũke kwanyu ũkaha kwerũ ũreregithĩria gwakwa atĩana mũgetinĩru ĩnjokera nyambatĩte ũingĩ kwĩrorare ũrarĩhwo tukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu shaja rĩu ndĩigua nĩ thecanja nĩ wĩraria ũthecanja haya mũcoro ũcio ũrarĩ mwega chini ya maji ukena wĩinũka tuko atarĩ mũndũ gũkuona wĩmũ iki gũteguothe ũkĩitakienda kuona ũndũ aranĩte nawe ingĩenda mbica yakũehie igakũnjĩra kũrenge ũkomakome atĩ ũrenda gũkainũka kwĩnotheri ũkĩonaga ũrenda kungerũrie gacuka mwerũ na nĩguo andũ aya mwaha aitũme mũcene mũingĩ aitũmenye andũ athiĩ gũcera kũndũ buroti ũkonaga katĩinĩ gekuo
Ukakwero urere gibiria gwakwa na mugeni rero ijokera nyamatete oige kurorare urare watukomo ithambe uinuke kwanyu Makome adorenda ukainuka kwino theri ukiona orenda kugerurie asuka mwero na ndigwa ndamwa aitume mucene muingi igukiire na ni uraigua ukikigamba ndarora njango na ruoro ni hindi rwathie gutema mamina ake no imeja agikohe othe ici nicio thaa ciake cia guthie njokwa gakame Ukakwero urere gibiria gwakwa tena mugeni rero ijokera nyamatete oige kwirorare urare watukomo ithambe uinuke kwanyu shaide yekamona makeria ora mwana wa mogithi.tv ni kurera kuingira renu mwana wa TikTok maiga ikurio ni thigari na tuire tutwa Nairobi ukiigua na megekaya ukamenya na maneno me na mũringoro erirwo na mandĩti ya gatũ njahĩraga ndĩ mũgĩ atĩ nĩ njũĩ ũterema irigwo kũrĩ nairwo arĩa kũgucia turera ngoro ng'ene wanjagia ngari yakwa ngĩrĩa bara na roni nĩ njarĩire na mani ndingĩatairwo Mwena wa mogithi.tv na kuona sana Moscom Electronics na kuona sana Lewis Mashari na kuona sana thank you sana ukagaidia mundu wetagwo muturi wa Kamau na Yoweri Kiondi thank you so much Yendera ngande mugi ate ne joyo tarama irigwo kuri nairo aria kugucia turera koronge ne wanjagia ngari yakwa ngeroma aroni ne ngiareire na mani ndingĩatairwo Aikara kera kwine kire hakuhe na mara niguo ndare thikuoni iria ngari ĩrabathũra tũrendi tũkarĩa ngũkũ ũikũrũkia nĩ mweu inage tũrarĩa kĩro atĩ mũtĩ ũrĩa mũgũnda ore mwana wa TikTok mogithi.tv nĩkuo tũrĩ mwana wa TikTok Sandino ageithia mũno makĩria ndageithĩka sana Captain Titi anakwĩra well off from Kamune wa Masharia aiki magethũgũna matire bureki igagĩrĩrwo kĩnji-inĩ ũgathimanio hakiri ũroĩtwo mwĩre nama atĩ mwendete ta nyama atuĩkaga ta gĩthĩi gĩa gũthĩa indo ciaku andikona harĩ gĩtũmi njuge ndiarĩ mũtare Tondũ baba nĩanjĩraga mũrĩo nĩũninaga magego ang'ero ndĩmenyerere njohi na kiugo mũhiki angĩrwo nyama na rũmeno ta ithi na ihĩndĩ Johnny Mwaniki nĩndĩrakuona mũno makĩria kũrĩ mwena wa TikTok mogithi.tv mũndũ wĩtagwo Samuel Kimetia Joy Kirinyaga tuko ndani sana Kenny Jones wa mwena wa Taki na kuona sana Kemani 25 na kuona sana Kariuki bora wa Kemani sana akiwage ayayaya Karis Tishi na kuona sana Shanshe na kuona sana Itaniro nesiongera keneria hayo ndie Ete Nairobi negarũraga andũ Ũrarĩ mwarimũ atuĩka mũrutwo Ũrarĩ mũhunjia ũgatuĩka mũici Ũrarĩ mwarimũ atuĩka mũrutwo
urari muja ugatuika muici Georgina nguona sana munona na mbica yaku idirikanagia riria wari wakwa idirikanagia riria twakena gawacokire ukindeithia mbao idirikanagia riria twakena gawacokire ukindeithia mbao dakika ya mwisho wokera Yedahora thimweno niye na mangoria ayo wakuira wendo wakwa wothe Shamara ukinekereria na ndotiria kindu ingeturungerwo andu bianari njuike ukinekereria na ndotiria kindu ingeturungerwo andu bianari njuike ninganaga muno na mbica yaku idirikanagia riria wari wakwa idirikanagia riria twakenaga itiga wacokire ukindeithia mbao idirikanagia riria twakenaga itiga wacokire ukindeithia mbao dakika moja mbili Shamara ciathira na ihenya imagine ukiaria na mwana tuongera ayo hao menyithie musimamo waku agaguka njuge ngiorire nikiorire yeijaga marenge kimena mathunga na ndaga mathunga kimena marutu ijaga marenge kimena mathunga na ndaga mathunga kimena marutu yenenganaga muno na mbica yaku idirikanagia riria wari wakwa idirikanagia riria twakenaga itiga wacokire ukindeithia mbao idirikanagia riria twakenaga itiga wacokire ukindeithia mbao akinyirwo na baiki iwa mumbi nyau kanyau gakwa nyau kapusi gakwa nyau kanyau gakwa nigakuire Theka okura ibu ushere awasoma Geteithio ni makibi ena mburu toge kombora ngari ukainokie nyau kanyau gakwa nyau kapusi gakwa nyau kanyau gakwa igakuire ona nyenje kare kuchatisha omo miongo kangwakwa arido sithe kagaikarikia kuenjoy nyau kanyau gakwa nyau kapusi gakwa nyau kanyau gakwa igakurire iende sana bandi yetu iende sana sasa iende sana ni wakati wa kuchatisha hakuna kulala unalala nini wewe iende sana Black Warriors iende sana yangeo motoire nakele Otio kiretene iende sana sasa iende sana Black Warriors ano kane beo noko ora yende kikuaja chatisha sasa iende sana eri kuhikia na mugwe ikirathaga na njoya era Oduri garitaire mesa ciothe ciaritaya Shora
Ukire sele Mombasa, usoke muge muteithia. Vio vio baba. Aua aua. Moguri wa Aroni, ukarona Mombasa. Era. Ando mwera mugure, uratika na kagoda. Ono motiareire raha, Nimugiakire manana. Ndio tumeanza sasa. Ondo ni muhoro wega, are motereire iki. Shamara. Yuma wa makuyo. Tiga ikogia riaki, gutire thia gukena. Cha. Nyumba na nyumba ciarirwo, itigire managira. Okera. Gutanga kana guthina, Nikio kia mutumia. Okera. na mutumia gutara, ucio wake no nginyogoe. Cha. Ona ciana kũgĩa mĩrĩ, okĩo kĩa mũtumia. Shamara. Era. Kuorera kwa mũthuri, okĩo kĩa mũtumia. Dokta kama uangara na itina kuona sana. Sabina mwena wakwa nyungorera, Hey. areke kĩgiragia bibio ike. Agĩthomwo wĩna kĩo gĩa kũigana. Arora ndio thiete ndo gacoka. Aiye, arũraya nĩ ũthiĩte ndũgacoka. Okera. Aiye, arũraya nĩ ũthiĩte ndũgacoka. Yanda sana. Huko ni kwa Inooro TV. Ule mwana wa Inooro FM. Thank you so much. Shwa. Mwaki mũnene. Motoku. Kuna ngari ng'one na saramina, ndaririkana kweri mbembe nĩ ndoge. Ano ũraigua kaingĩ mbembe nĩ ndoge, waigua ingĩra ngui ũgatheka. Hapo. Aiye, ano ũraigua kaingĩ mbembe nĩ ndoge. Aiye, ano ũraigua kaingĩ mbembe nĩ ndoge. Huko ni kwa Inooro TV. Inooro FM. Twende sana. Twende. Yeah. Hapo sawa. Ayore munyaka te saramina, osanyanagia rume karumuru. Karo moyo saramina, yone ndongiora no na mukingo. Aiye, yone ndongiora no na mukingo. Aiye, ule ndongiora no na mukingo. Okera. Ni kama ndio tunaanza. Ni kama ndio tumeanza sasa. Wanda sana. Kato kidogo. Chwa. Amwega kaga kusaramina, enoko nyumbana noko gĩa kũrĩa, noko kwĩhumbana noko gĩa kũnyua, notigie cianisa nĩkũinũkie njuma. Yeah. Aiye, notigie cianisa nĩkũinũkie njuma. Aiye, notigie ciamanya nĩkũinũkie njuma. Where do they go there? Neido. Rabisana soso he saramina, ariona liliota he saramina, ariona liliota he saramina, umodo yendo agana moidori. Aiye, umodo yendo agana moidori. Aiye, umodo yendo agana moidori. Okera. Yanda sana sasa. Sha. Okera. Abo. Black Warriors. Twende sana Black Warriors. Yanda sana. Ndiye burubuto. Opone burubuto leo. Shamara.
Jerry Baba. Anane ndote agani jaga wakako. Ajira kanani ukora ngomyo kinyenda. Anane ndote agani jaga wakako. Ahona cia thiroko irathi uguthie kuona ciari uica wa mweri ugikinya hukaga tene igana kinyita mbia tukagayana nae waheri na wendo kuonore muri atia Diga tiga kumaka ni uria unyoneti waheri na wendo kuonore muri atia Diga tiga kumaka ni uria unyoneti Sodie anaitwa Black Warriors our dancers Mwale wa maikutiga wetino Au kinyeta tuirere na thina Kumata thutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ Oguo hongia na mũigua ciamenyire kumana Kũrĩa na kũnyuta tũirio nĩ ngogoyo ya igwa Ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana Ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo Matũhĩigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũ Hapo Shamara Kazana Ina irimo Imaito irimo thire no tukota munekoi Wekuho na rigito cia rigicanĩirio Akĩrwo thiĩ na mbura yure hĩmũrinde makinyaĩ Arĩ amũkai ũkabi-inĩ mũndũ Gĩathĩ anjenga maitũ athire taikio na kĩanoi Ũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ Ũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi Baba na tũrũmbũya iatũraga kwa ngatha Atũraga kwa gatha Kwa gatha Ũyũ ũrenda kũina ta rũa Ndona njokere kũina ta rũa Mwana kuthio Ona kĩgana mwana Atondũrũthuko rũnungaga rũrĩ Kenya-inĩ Abaku Kunateyere hambagata Aĩtanĩirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra Mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa Inegene mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjamaĩ Baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago Ira wacirwo vakio njera mĩaka ĩtandatũ Gũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Tone Black Warriors Shamara Ayatũikayo ti hwegũ haha nĩ twathire Okare matũkagwo tũgĩethaga maitũ Shamara Ondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra Marakara manene merirwo nĩ mũtũ Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra Ona tũtenete wĩra tũkena maitũ Gũtiga mwawa koraga igima nĩ twagĩire indo Maitũ nĩ harĩa ũrĩa ũmenye no Shamara Woko neko Inono TV Inono FM iko Inono tuthikĩrĩria Good evening and how are you doing Tone Shamara Akauga
matore anaka budane tai wina nei Sha anaka budane tai wina nei Io mi do cavere Lago mokoro gaya wani moruna Mane tona ke come kunya Mane tona ke come kunya Umatore anini Dakika ya mwisho Mosia subu Kakaye mwari ganeiro Mosia subu Kakaye mwari ganeiro Chale nyembo tamere Maria Chale nyembo tamere Maria Yake mwari gane Mariamu, esari maendi yarago, odia tire gokinya, adi de patene yaku. Edi eda mokarire resambu Nairobi, Emoraru mona maleria makoroka Nare eda monire ni Jesu aidera Aya. Wendo kenji orangoro nginya nikeona. Nore eda monire ni Jesu aidera Wendo kenji orangoro nginya nikeona. Jesu aidera George Jesu aidera Jesu aidera Agitare Yete no asami Emusuli Dakika ya mwisho Mwandana kinyare mwandakwa Na sukuru ne warekiria ari mama Ongethie kothi ngwetereire no kirekia Nare wore wera nikewetereire Hare sweetie Hare muthoni Hare sweetie Hare muthoni Dakika mwetu Wanangu Latina sabeho, na nieta meaka. Otea kamiro, kenya katasia maiga mami. Mama kivinya, yajera sere. Mama kivinya, yajera sere. Miaka kunera, ega tuikarani. Miaka kunera, ega tuikarani. 1, 2, 3 shamara sha ay Ndeka icio cia muico gani ta hotu kacu wega tutari na stress. Ni cia thie cia ndasi. Sabi wa Kiambo. Yes. Kamera yaku nino. Rogeithia muthikiriria no mwire kaundu 1 2 3 nigetha ngujoke ngunegerie DJ Mark George. Akiri undu mwega itanageithia muthikiriria mbere nyambe ngeithie baba na mami. Tumia wakwa. Na kijana giakwa gitagwo Sospita. Yoke ngeithie mundu witagwo Senior Moya. He mundu ungi wana guku gacaraigwo etagwo muturi wa mai na chairman wa kiama kiao makoragwo na kiama na hau uguo arata kwa nĩ ingĩ biũ ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa gwa thaa ici no othe mageithĩke o hamwe na macambĩki makwa wewe wendete Sami wa Kiambo wewe wendete Oini wa Samu wa Kiambo ekwĩra Ngai wa muoyo akũrathime atuĩke wa gwĩka wega akirĩrĩrie gũkũhe wendo ũcio na nĩgetha ũthiĩ na mbere nawe na gũsupport undu uria njikaga kana kiheo giki giakwa nigetha riu ona ndi na gakuo kana gacati kiego gukahura karatu gaka niko karatu gaka tikoneki kiatu mse karatu gaka tikoneki ikugo shabiki wako kugane kiarutara ndakageithia mundu witagwo Joseph Brown aria Kikuyu na mundu ungi witagwo Steve
othe nimekaria. Thank you so much for the support. Thank you muno makiria. Makijoje ndo ndwenda kwira wa Kiambu. Andu makugeithĩtie muno wa Kiambu. Mundu wetagwo Peter wa Tumaini haria Goshen Kasarani. Ndageithĩka muno. Nasema uko juu sana mzee ya. Thank you so much. Na mundu wetagwo Young Mushino na kirauga uko sawa sana. Governor Kerere onake ni akugeithia muno na Peter Gicwe mwena wa Mukiri Jabine na mundu wetagwo Giceha Jororoko. Ashiparuga uko sawa sana. Geithĩkĩte muno. Takwaga bata. Awageithia ni kairitu getagwo Shiko wa Canada. Shiko Canada kana Canada ni rĩtwa. Canada. Agĩtũme ndora. Timu ino yothe urona at least ni umwe kama George kana ni ukumanengera ndagika mwe nigetha tucoke tugicokerie ngatho ari othe matunyitirira muthenya wa umuthi. Joy wa Sharia. Yes. Itagwo Timo wa Esther. Ni gukuhuragira sorogita na ndi muini. Ngeithia masabiki mothe ma Timo wa Esther. Ngeithia gathuri ga uturehete getagwo Josekim. Na andu othe gwitu Gatanga. Na kuria Kayore na Kenyatta Road. Asante. Asante sana. Yes. Wewe wa Inoro TV inani geto Tony Pianist K. Geithia masabiki yako othe. Geithia Ken Praba.